ta 50 gera ngai ikakwenda gwaku nigetha igongona riri ritakare na nigetha ngoma iconoke. Gutire kindu kiega ta hindi ria muini arugamite wega ni tondu thune iria nyingi citwiroreire nigetha cituthekerere. So today ni tukwira ngai ni wega ni tondu wa guthakaria igongona riri, guthakaria mwana uyu witu, na tukwire ngaruia reke ngwire mutungatiri Sir James cigo icio waria no cio cikwaritio ni wangunjiri haha koguo muma roho-ini ngaruia wewe njata ndukana make ni matua maria tuaga tondu mundu etuagira ki mutungatiri wangunjiri atigire igate mundu niwe wi akaga kana agetuuria hana we no ongetuuria hana nigetha tugukuage uria hana ngai witu aro gutwarithia ni njui he handu kaumirira ni njui umite gathabari karaya na he handu urathii na gukorwo umuthi withi muno ri ni njiraga andu ndukanone thi yaku ona kuria ngai aragutwara na he ciugo nyendete Ramueli erirwo ni mamu wao ati mwana wakwa we wa ngai thito ngai ena indo ciaku we mwana mũrathime ndũrĩ wa kĩrumi enda Jehova ngai waku wamwĩta nĩarĩiguaga agũkue nako kĩndĩ ngai witũ ndatukuaga ngai arotũra gũkuĩte wĩ mwana wa mũtungatĩri tani na ciana cia tungatĩri ĩmwe na cioneka ta cirekagia no reke ngwĩre ngai ũrĩa mamu wanyu ana kũhoera ngai ũrĩa mamu wanyu ana kũhoera arogũtwara ta kĩrĩa ta mũguĩ ũcio ũcomoke gũcomoka ndĩmũinĩre chorus mwana mwana wa nyondo ici ciakwa ndakũrathima mwana wakwa mwana wa mĩthimo yakwa ndakũrathima. Amen. Asante. Bwana tuhorere mheshimiwa Lefty. Thank you. Nia anaire ngaruia ngiri 25 na niekire wega na hindi akimunengera onake ni agukwite ngode kuneta guguka andu ona kabogu akoneire hindi to kwake kuneire 20 etiguo kono ndenda ici arakunenge akone 20 no ru hindi yo arutire 25 tonde kona kathumete guka hurirai oringe mheshimiwa Luis Ruhiri wega Martin waro material ndirakuona hari uri ni ngugwita oro Luis ihinda ritari kunene no kwa ihinda riri munjitikiria ona taci no ndiragwita haha to no nginya ogeithia andu munjitikirie kwa ihinda riri tete mutungatiri Anwar Lawrence tondu ukire tene muno mutungatiri Anwar Lawrence ndukunjokerie kanyamu gaka ukundehera Bishop Jane ona akiageithania handu haha tondu ni ekite wega muno gukorwo igongoni ni riri gukoneka mbica ya tungatiri guku ni turaigua wega nginya tiguoi uguo mutungatiri Anwar Lawrence wageithania wa tondu John yoguketa kaundu na ni John yoguturahire Josephine wa Mujengo then yo kumenya ure mukwira na haha oguo ucoke undehere Bishop Jane ageithanie o hindi yo agiukaga Wanjiko wa Gitonga andu othe ni tumui aturite kuria kwa Inoro nake ni atuma 10,000 shilingi 10,000 onake muringire irohiro wega ko mutie na thina thengio muno Apostle Mwatha no ndirakuona maundu mothe me sawa karibu sana mutungatiri ani. Bwana Yesu asifiwe. Itikia iwega matwatinda guku na Royce na nitwaikara muno na twamwite inyuothe na mahoya nginya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. All protocols observed. Negotea ngai muno ni undu wotuko muthikaruia. Na utoguo my sister Lois Ouga. Ithuĩ tũkire gukuonia wendo. Na nĩ ũĩ harĩa tũrutanirie harĩa ũgũikarĩte mũkawa ũyũ na kũrĩa thĩ na ona ti atĩ nĩ tũgũkũmagĩrĩria tũgũkwĩraga ngai andũ arĩa atuĩte nĩ megũka gũtirĩ ona ũmwe gũtĩra nĩ tũkũmĩrĩirie twakwĩra atĩrĩrĩ ngai kĩrĩa abangĩte gwĩka na mũtũrĩre waku gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgiria andĩko maugaga thĩinĩ wa Ayubu 42 verse 2 Ayubu arũgamirie akiuga rĩu nĩ menyete kũna atĩ ngai mũbango wake ndũngĩgarũrwo nĩ mũndũ ngai no ekũĩ nĩ tũrĩũka na nĩ kũrĩũka angĩ ona no kũrĩ angĩ menjĩra megũka
Ona mundu acomoka ara replace one ungi tondu Ngai already ni egukubangĩire. So njokie ngatho kuri o mundu wothe wetikira guka na Ngaruiya we wi wa mwanya. Ogwa andu othe marauga ni kwenda kuga kaundu kanini njuge hinya uria umaga thiini wa itumbi niguo tumaga itumbi riu rituike gacui. No hinya uria uguthaga itumbi kuma na nja ni kuraga uragaga muoyo wa itumbi. Njokere mwanyita reke njokere mubia. Hinya uria uragaga itumbi kuma na thiini niguo tumaga gacui gaturike. No ungigutha itumbi kuma na nja uragaga muoyo wario, koguo ritingituika kindu. Force iria yothe external irakuhura tigana nayo. Hinya ucio ukoragwo thiini waku ucio Ngaruiya Junior, ucio tukuonaga Murang'a uguo wero ni my senior Ben Githae, tugakuona na Ikuru ndagika we ona ndi utwaraga ngari atia. Thank God ni wagire ndereva. Umana ni atiriri hinya ucio niguo gatuma utuike kiria Ngai endaga. Ngai amurathime na we are right behind you. Thie kuria Ngai agutwaraga na ni ugukinya. Na murata wakwa etagwo Josephine na akoragwo na hardware cietagwo Mujengo Hardware, na tukire nake nigetha tugu support na ni njui indo ciake ni gwikira thimu-ini yaku. Ngai akurathime. Reke ituteo wa gutio rugamai na maguru maitu turehe Bishop Jane Kingori tondu tuma na maguta mangi ha ma evangelist Lucy Wangũnjiri na kuri are. Ngai amurathime ni atigire aruta wira wa goro muno. Karibu sana mam, tumuhurire ruhi rwega. So appreciate maguta ma Ngai. Tunyitithanie moko maku. So appreciate ndungata ĩno ya Mwathani. Karibu sana na nĩ njũĩ wĩna ũndũ ũgũtwĩra. God bless. Mwathani agocwo, no tuikare thĩ. Maritwa makwa ni uguo mwaigua njĩtagwo Bishop Jane King'ori, ngahonoka na ngenda Ngai. Ngacokia ngatho muno makiria ni metha njega twarĩirwo ũtukũ ũyũ mwega wa ũmũthĩ nĩ Ngaruiya. Njuge ni ndacererwo hanini muno tondu nyuma na mũrwaru na ndamũtiga thibitarĩ, na ndauga tondu Ngaruiya ni aranjĩtĩte na Ngaruiya ndarĩ atĩra maũndũ-inĩ makwa, no nginya njuke nigetha anyone na ndimuone na ndimwire aini ni ndimwendete. Aini ta wihurire iruhi rwega muno, ndimwendeire kindu kimwe, ni munyitanagirira na ni mwendanite muno makiria. Na mahinda maria turari na murigo wa beti ni ndironire wira mwega murarutire, na ndaiga Ngai aromuturia. Na Ngaruiya ngwire o ni tukwendete na wendo tangimenyeka uria utariĩ. Na hari undu umwe ngwenda umenye Ngaruiya ati we ukoragwo wi muthamaki, na muthamaki hingo ciothe ni areragirwo mbara-inĩ na mathĩna-inĩ maingĩ. No mathĩna na mbara matigiragia mundu agatuĩka kiria Ngai endaga gituĩke. Sir James no aria ciugo njega muno, ona Karangu ni mwaria ciugo cia ku encourage tondu korwo na manama rurire rwitu twendana. Ndiraririo ni muheshimiwa ngi handu hangi na ndi mutungatiri aranjira atiriri Bishop andu maratengerania na let me not say it ni tondu andu aria matwendagira uru. No njugi atiriri Ngaruiya njata yaku ni gucangarara na uria Ngai endaga utuike ni ugutuika. Uikare mubango-ini wa Ngai tondu waikara mubango-ini wa Ngai, Ngai ni egũgũtengeria na ni egũgũkinyithĩria na andu aya othe megũkũ ona aria mari rĩera-inĩ ni tukwendete. Nikio njukire na ndinoka ndeiki, njukire na atungatĩri me haria tondu tukwendete na ndoka na kiheo giakwa na njugi ati ndugathikĩrĩrie maria marario. Focus tondu gwĩ kũndũ Ngai agũtwaraga. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Maandiko ma Ngai moigaga ati uria uwi gwika wega na ndekaga ni kuhitia hitagia. Ukire tondu ni uwi gwika wega, ni undu ucio ngwaria kirathimo kia Ngai na njuge ni ndakurehera kiheo giakwa kia 10,000 nigetha Ngai agigutware hau hangi. Ini ki muramboe koguo. Ona ndirakiona comment andu maraiga ati ni mumboekete mutiendete Ngaruiya. Rekei tuge Ngaruiya ature. Ngaruiya ature. Rekei Ngaruiya erekerwe ki atia? Ature tondu Ngaruiya ni muthama.
nĩ mũthamaki rwĩmbo rũu akĩina ainaga ena ũguũrio tondũ mũthamaki nĩ akoragwo na mbara nyingĩ mũbĩa na nĩ egũtũũra na nĩ ũgũthiĩ kũraihu gũtiramakania marĩa mothe mangĩkorwo makĩario no nĩ ũgũtũũra na nĩ ũgũthamaka na nĩ ũgũthiĩ kũraihu tondũ ũguo nĩguo Ngai endete. Ngai amũrathime. Amina. Thank you. Rekei tũhũrĩre Bishop Jane Kĩng'ori Rũhĩ Rwega. Ngaruya Junior nona Bishop Jane nĩoka na nona eka na andũ ta 5 aima 5 na othe nĩ amarĩhĩra kũrĩa ũguo na nĩ acoka kuongerera 10,000. Rekei tũkenere gĩkeheo kĩu. Mũndũ ũgwĩtwo Josephine wa Mũjengo nake nĩ akũnengera 10,000. Eni na maũndũ mothe magathiĩ wega. Thank you mũno Josephine. Mwathani arokũrathima na gwĩkaga maũndũ mega tondũ rũgamaga na ithuĩ. Nĩ ngugĩte ndarĩkia haha ndarĩkia na Bishop gwĩta Mheshimiwa Martin wa Raw Material. Na Mheshimiwa adia tondũ ndiramuona. Nĩ ndamuona. Thank you. Na ngiri 10 cia Bishop Jane nĩ ciaingĩra. Ũguo ona Bishop ũtathiĩte. Thutha wa ndagĩka ta 3 ũguo harĩa ngũkorwo ndarĩkĩrĩtwo nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia tondũ ngwĩta ndeta Mheshimiwa ndeta wakiri ũgũka ũgũka ũhoere Ngaruya tũkĩrĩkagia maũndũ macio mothe. Etiguo rekei tũkaribishe Mheshimiwa Martin wa Raw Material nĩgetha oke atũgeithie kuma hau nĩgetha njĩte Tash ndeta Tash njĩte wakiri maũndũ mothe moke me sawa. Ai, mũtihũrĩre Mheshimiwa Rũhĩ Rwega Rũhĩ Rwega Rũhĩ Rwega Rũhĩ Rwega. Asanti. Karibu sana my brother. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Thank you. Nĩkĩo tũĩ gũkũ nĩ ũndũ wa my brother Ngaruya na mũthuri ũyũ ona hũrwo no njamba nini. Ũngĩrĩ na mĩaka ta ya my father na kũrĩa kĩara nĩguo tũngĩkũiguĩra tha wĩyũmĩrĩrie tondũ maũndũ macio matiagaga rĩrĩa mũndũ mwega aroka gũtuĩka kĩndũ kĩega. Nĩ sawa. Thank you na ngakena ndacererwo handũ mana gũkũ gwitũ tuma na ũhiki wa Sunday wĩtagwo wa Jubilee tata witũ aima na ũhiki ndaiga kwa Ngaruya ndingĩagũka tondũ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhĩtanagia nĩ tondũ mũndũ nĩ arũgama na mwena ũrĩa arĩ. Wathi mwena wa 1 term ikara kũu no horere, wathi mwena wa 2 term ikara kũu no hore, ndũkangue ũru nĩgũkorwo kũrĩa ndĩ kana tiguo gũthiaga tondũ tũrĩ aini twĩna maũndũ maingĩ tũrĩ na atongoria twĩna atungatĩri. Angĩkorwo mũtungatĩri waku 1 term ndũgathame kanitha wanyita akorwo 2 term ndũgathame kanitha na tiguo tondũ twathiĩ na kamwenendo kau tũgũkora rĩu nginya ciana citũ cikĩgĩtũgĩra nginya mĩciĩ tondũ baba wao araiga 2 term na ũcio nake mamu wao araiga 1 term mĩciĩ ĩgeka atĩa na nĩkĩo ndĩrenda tũhunjagie rĩu kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio we 1 term wikare kũu na matua marĩa ũtuĩte na niĩ ndĩ 2 term njikare kũu na matua marĩa nduĩte na twacemania taũni tiga kũnjĩtaga thuri karĩa kana kamũini karĩa kana karangũria aca tũtingĩenda gwĩka ũguo. Nĩ tũmenye bũrũri ũyũ witũ nĩ tũkũũtiga wĩna thayũ no tũngĩthiĩ ũguo the end of the day tũkũrũa hatena gĩtũmi na tiguo. Thank you ndikwaria mũno na ndakena ngũkuona hau my brother wĩyũmĩrĩrie tondũ maũndũ mangĩ mokaga matingĩgiria wĩke kaũndũ karĩa ke ngoro-inĩ yaku. Ndũngĩragire atĩ ndũngĩaga kũlaunch rwĩmbo rũrũ tondũ na kũrĩa nĩ kũrarehe thĩna. Tiga gũthoma message iria njũru wĩmenyerie gũthoma message iria njega. Thetiguo Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega ndĩ inyuĩ mũkire na arĩa maratũona mĩtambo-inĩ ona Ngai wa muoyo marathime na memenyerie kwaria mĩario ĩrĩa yagĩrĩire na tiguo. Thank you niĩ Ngaruya nĩ tũronanĩte nake na no ngũmũikia ngiri 20 thaici. Thank you. Taroraima umenye mũndũ ũgwĩtwo Martin aca njaragia ngĩkaga atĩ maũndũ mothe ndengĩthira 37 mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa nĩ arahete Ngaruya ciringi 100,000 maũndũ maya magĩbangwo na rĩu ningĩ thaa ici nĩ amuongerera 20,000 kaũndũ kau tu angĩkorwo ndũrĩ na ngoro njũru ũrĩrai Mheshimiwa Rũhĩ Rwega Martin wa Raw Material na ĩtũmũtĩte mũno.
Daniel Garuya wewe kuna Daniel Garuya niwe ndege ni cioka mohorere irohero wega ni cia kinya asanti riu ndenda gwita Tash nake atugeithie mutigurire Tash irohero wega acoke riu arathime Garuya na njira nene muno ndakamake Mwathani agocwo geithia yuguo ndamenya mwarigo kuria ndaiguthukari wa mbere nyambe njokerie Ngai ngatho nĩũndũ wa gũkorwo gĩikaro gĩkĩ gĩũka gũ support my brother Garuya tondũ nĩ tumĩte kũnene na hĩndĩ ĩrĩa ndamenyanire na mũtumia wakwa Betty we nĩwe warĩ mũndũ wa mbere kumenyana nake icoka ngĩũka menyete Alois Anne wa Lawrence na ngĩtuĩka wa family ĩyo ya ini na nĩ kwenda kuoya platform ĩyo nyambe ndĩmũcokeria ngatho mũno mostly aini nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrarĩ namo na ũrĩa mũratũnyitĩrĩire ta family joy platform ĩyo nyambe ndĩmwĩre nĩ wega mũno na Ngai wa mũya mũrathime na inyuĩ nĩ mũkona Ngai yes Garuya ndeto ciaku ndingĩaria mũno tondũ no ngindĩre ndeto cia chairman wa this Garuya nĩ tũkoragwo handũ hothe tondũ ndĩraririkana ona mũthenya wĩho ndarĩ na gathĩna haha roundabout ĩno ya Kahawa West waririkana mũthenya ndarũgamĩtio hau twĩna Betty tũgĩkũhũrĩra ũkĩnjũria mwĩha ũkĩnjĩra he ndagĩka igĩrĩ twĩre atĩrĩrĩ kokoragwo handũ hothe tondũ watũhe ndagĩka igĩrĩ no wokire na ũgĩgĩkora wekire no ũgĩgĩtũteithia nĩ ngũkwĩra Garuya wĩyũmĩrĩrie tondũ na wanarũa mbara nyingĩ mũno na ndanaciona ona gũtuĩka niĩ ndikĩrĩ mũndũ wa online maũndũ marĩa ndĩratiga kuona online anga nĩ hĩndĩ ndĩ mũno wa maũndũ mau no ndĩrakĩyũmĩrĩria rĩu ngwĩciria nĩ nguona Karangũ ahe irathi nĩ ngũthiĩ irathi gwa Karangũ nĩ ngũkorwo he irathi nyambe thome menye ũrĩa gũikaragwo kũu no ndikĩrĩ na thĩna tondũ Ngai wa muoyo akĩrĩ o mwega na gũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya na gũgĩtũmĩrĩria rĩu nĩ ngatho kũmũcokeria Garuya ndingĩaria maũndũ maingĩ maku tondũ ingĩambia kwaria ndagĩka ĩno no ndĩkirie rũciũ kĩroko tondũ na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ararĩ mũrwaru no amenya maũndũ marĩa ũrekire ona kũrũa nĩgetha kinya thakame yoneke platelets cioneke nĩ ngũkwĩra Ngai akũhe matukũ maingĩ magũtũra thĩ ĩno kinya wĩiganie na ndikwaria mũno nĩ kũmũbangĩte na ngiritoĩ nä kå hete Garuya ciringi ngiri 20 rä u no akĩongerere ingĩ 10 gara 10 onacio no gũikio gũikia ici 10 nĩ gũikio gũikia bado okay cikie Mwathani agocwo Bwana asifiwe njekai ũguo arĩa marona mũtino Mwathani arogocwo ngwenda kuga ũhoro wa njamba ĩno mũndũ gwĩtwo Garuya nĩ mũthuri wa bata mũno tupigie Garuya makofi mazuri tafadhali njamba ĩno yanarũgama na niĩ mũndũ gwĩtwo Rucenga nĩwe mũno nginya na hĩndĩ ya maitũ ahurũkire nĩ mwokire na mũkĩgoca Ngai mũno kũrĩa Dagoretti na mũgĩtũma ndĩo mũno kũrĩa Dagoretti Orera Garuya witũ rũhĩrwe thank you so much my brother na Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega ndoya kamemetwo nĩ gũthirĩra thiĩ thaa ici no ndĩga no nginya ndĩgũtigĩrwo kanyamũ ngiuma niĩ mawĩra marĩa ndutaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya njaragĩria anake arĩa mahũthĩrire bangi ikĩmahĩngĩca tondũ ndahĩngĩcĩtwo nĩo tondũ niĩ ndahĩngĩcĩtwo no biũ wa mũting'o ũyũ muonaga ngathiaga kĩharo kwĩrorera mũbira gũtarĩ na andũ ngaugagĩrĩria ta kwĩna andũ nginya ngoro ĩkĩingĩra na gũtirĩ andũ ndĩ wiki kĩharo hũrĩrai Jesũ witũ nĩ bangi hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega
na ningĩtuĩka chairman na ngĩgĩa na organization yakwa mũndũ gwĩtwo Sir James ndeithagie ciana icio nĩgetha ciume drugs-inĩ cicoke kiugo-inĩ ũtikĩhũre rũĩ rwega tafadhali nĩndutaga wĩra mwega na rĩu mũndũ gwĩtwo Ben Gĩthae nĩ mũira ithe wa Daisy nĩ ũĩ organization ĩyo ya Mũting'oe twamĩthondekeire kũndũ gwĩtagwo Naikuru twĩwe na Vile Sibuthia na mũndũ wĩtagwo Petance no ũngĩtware nake na Joy na organization ĩyo ngeka kĩndũ gĩtagwo first anniversary Sunday ĩno ĩroka ndamukaribisha na gĩtĩo kĩnene mũno mũgoka kũrĩa Wida kũrĩa twatũraga tene andũ nĩ mũĩ tondũ niĩ ndĩkĩrĩ wa mĩaka ĩyo ndirĩ mũkũrũ no rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndainĩte 1999 na mũndũ gwĩtwo Gĩthae nĩ mũira ndĩ mwanake mũgima nĩguo mbona Gĩthae hũrĩrai Jesũ witũ ndĩ mũkũrũ hũrĩrai Jesũ witũ rũĩ rwega na ngaruia tondũ twĩndũgũ na ngĩcoka ngĩtongoria igongona rĩa mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Tash. I was the MC of your dawari nĩtiguo ũkĩhe wĩra mũthuri hũrĩrai Tash rũĩ rwega na Ngai witũ agathiĩ na mbere na gũkũmĩrĩria ngũkũhe 10,000 ngaruia na Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega mũndũ gwĩtwo aganiwe manĩwe ndũrĩ waga maũndũ makwa mwena saa ndamũthaitha mũkangucĩria Karangũ ndungata ya Ngai tondũ twĩndũgũ nĩtiguo Sunday na Kidiki ndeherai ndungata ici in Jesus Raini thank you Asante sana. Mũndũ gwĩtwo wa Mũting'oe mũndũ nĩ mũheani nĩ kaba kwaragia ma mũndũ nĩ mũheani mũno na kũrekio wa Mũting'oe no mahĩtia mũthenya wa nĩ Sunday nĩ ĩroka nĩ egũkaĩte 0724 882 822 Ugo muthenya wa Sunday yes yeah muthenya wa Sunday mugetika tuthito support wa Mũting'oe na ariho nyamũ ĩyo yake kila mcho kũrĩa Kalen na maũndũ manene mũno magĩkĩka na wĩra ũcio nĩ wathiĩ wega mũno wa Mũting'oe nĩ ongerera mũndũ gwĩtongaria Junior ciringi 10,000 na mbia cia Tash icio 10 ya kuongerera nĩ ciakinya bado thimũ-inĩ yaku thank you andũ acio nĩ marathiĩ wega na mwathani amarathime mũno ngwenda gwĩta wakiri onethi haya nĩ ũndũ wa mathaa na mahinda rĩ kaita ngĩhe andũ othe kanya mũndũ kwenda gũka gũ support tuhane ta twarikie ka chapter kau oro rĩmwe ĩni mũndũ kwenda gũka arehe ngiri ciake 2 arehe ngiri ciake 5 arehe ngiri ciake 10 ũguo nĩgetha ndigatuĩke atĩ wĩna mũndũ ndigĩrĩire tondũ kambũri ahota kuga atĩ ndina mwĩta ere Simon ona mũbĩa ndĩngĩtwĩta nĩgetha hingũre kanya kau mũndũ wothe wĩ gũkũ kwenda gũ-support Ngaruiya oke arehe kĩrĩa kũrehe na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega nĩgetha tũnengere bishop atũtirihĩre nĩgetha rĩu tũkĩina na tũgĩka tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ rĩu maũndũ macio makorwo me mega njikarĩte ũguo ndĩmwetereire rĩu ũguo Lucy okorwo nĩ ũkwenda kuongerera nĩ njũĩ nĩ mũheanĩte nĩ mũhete Ngaruiya okorwo nĩ ũkwenda kuongerera ihinda nĩ rĩrĩ ũkaũkĩte ona Lucy ng'ang'ania kuongerera wanyita Ngaruiya Junior nowe nĩ ũmwe wa arĩa maragũ-support mũno nĩ ũmwe wa arĩa makũhete indo na rĩu ningĩ ici nĩ ingĩ arakũrehera nĩ ũkakuongereire mũndũ wothe ũkwenda gũka ndikũhingĩrĩria mũndũ wothe ũkwenda gũka ndikũhingĩrĩria mũndũ ona hanini Ngaruiya ũyũ Lucy nĩ akuongerera ciringi 5,000 Ngai arathimwo icio nĩ ciakinya nĩ njega eno 0724 882822 Magi Ishigana icio Ngaruiya mũndũ gwĩtwo Magi kana Wambo nake nĩ akuongerera ciringi kana Nyagaco sorry endete gwĩtwo Nyagaco nĩ akuongerera ciringi 3,000 asante sana na karahi hiyo 50 hiyo
Garuya omakire okenire waka ati mundu gwitwo Kate nake ni akuongera 10,000. Wow. Kamunguna ni atoma ciringi 1,000 atoma kumuhe Mheshimiwa Lois ni cici araguikiria. Ni rega tuthiete uguo. Ni Daudi wa Chris. Mutumi wa nguo na niyo tuturaga tugoka wega muno. Na